Amen, amen. Ndenda kukunyita ugeni muthikiriria na mutwiroreri witu muthenya wa umuthi. Twina ngatho nyingi muno na twina gikeno ni wiki imwe ithirite gwiboka ukoretwo gukoro-ini ho kwa mwathani. Ithuĩ tukoretwo twina thayo wa Kristo turi abonoku, twitagwo as praise band, na turakunyita ugeni muthenya wa umuthi o ta kawaida. No twende gugukaribisha bamwe na nyumba yaku, bamwe na mutumia waku kana muthuri waku, bamwe na twana twaku, ugitwirorera wi mucii, wi ngari-ini, wi kuria uri, wigue unyititwo ugeni. Twina gikeno kinene muthenya wa umuthi tukeboka ati wiki yaku ikoretwo injega o toria wiki itu ikoretwo injega. No muthini tugicemanagia aba o muthenya wa mbere kana wa mwambiririo kana Jumatatu kana uria twitaga na kithungu Monday, na nigetha tugagituika makugoca ritwa ria mwathani na kumuteithia. Maandiko maugaga tumuinagire na nyimbo na thaburi tukimugocaga ona tukigunaga maroho meitu na nyimbo. Na nikio muthenya wa umuthi turakinyitanira hamwe na araika kuu matu-ini, amwe na aria atheru me guku thi, na nigetha tutuike maguteithia mwathani hwaini wa umuthi. Tukeboka ati ni ukurathimo muthenya wa umuthi tugigukira from Mutukufu Sanctuary live twita as praise, na nigetha tugoce ritwa ria mwathani. Riu no tukuboe tu witikire kunyitanira na ithuĩ wibe kabinda ga kuthathaia mwathani ndagika nini, na no nyende tuinamie mothio meitu na nigetha tuboe twambiririe muthenya wa umuthi. Koguo rekei twitikie Ngai na tuboe. Muthamaki mutheru, we uturaga iguru muno, ni twakwenyiheria, ni twagutia, ni twaguthathaia muthenya wa umuthi. We iguru ria ngai ciothe, we iguru ria mihianano iria yumbago na moko ma andu na ndungiringithanio nayo. Maandiko maugaga ati ngai icio cingi ciothe cikoragwo na matu no itiiguaga, ni ikoragwo na tunua no itingibota kwaria, ni iticokagia mahoya. No we wiki Jehova uturaga matu-ini, ni ucokagia mahoya maitu, na ni turagucokeria ngatho ni tondu bingo ciothe tungigwita mwathani ni utwiguaga. Na muthenya wa umuthi ni turagwita mwathani utuhe kanya kega ga guguthathaia mwathani. Tugiguthathaia reke gukoroho waku gutwikurukire, reke wega waku utwikurukire. Ungirohonia aria me micii marwarite, aria maratuthikiriria kubitukira kugoca na guthathaia kwa muthenya wa umuthi mwathani. Ungirocemania na mabataro ma ngoro cia andu aku muthamaki wa Isiraeli, ni tugutiite muno na gutire ngai ungi tugutia ati ona moka mega kana moru mwathani ni we utukwiboka, na tondu ni twi wina icokio ria miturire itu ngai. Na riu mwathani twahoya mwathani ona aria megukorwo makinyitanira hamwe na ithuĩ, ungirotwika wa kumikurukiria roho waku mutheru amakinyire me nyumba me micii kwao muthamaki wa Isiraeli, me mawĩra-inĩ aria marutaga wĩra ũtukũ mwathani, ona aria me ngari-inĩ ciao mwathani, utuike wa kumikurukiria roho waku mutheru amatungatire mwathani. Tugikugoca muthenya wa umuthi ni ithuĩ mwathani tukite aba mwathani, ungirotwika wa gutubuthira o ta indo ciaku cia bata muthamaki mwathani. Ungirotwika wa gutukinyaniria na nigetha tukinyanire kurugama mbere-inĩ ciaku gukuthathaia na gukugoca muthamaki wa Isiraeli. Turahoya mwathani reke tunua twitu na nĩmĩ citu muthamaki itwike o ta karamu moko-inĩ ma mwandĩki mũũgĩ muthamaki, na nigetha tukwinire ciugo cia gukuthathaia, gukwambararia na gukugatha nĩ mawĩko maku muthamaki wa Isiraeli. Tubuthire oro uguo mwathani twita indo ciaku cia wĩra mwathani. Ungirotwika wa kwina kubitukira tunua twitu mwathani, ungirotwika wa gutungata ona aria marathaka inanda cia migambo mwathani, ni igambi wega muthamaki, utwike wa kumabotithia mwathani tondu ni hinya waku urabuthika muthamaki. Twarega kwiyambararia guothe kuria kungionekana mwathani, no turuga ta Joana uguo augire ati ni tukunyiha muthamaki nawe utwike wa kuonekana. Ni twagutia na ni twakwambararia mukira ngumo na ugoci na gutugira tugikugoca muthenya wa umuthi, na reke wendi waku wikike miturire-ini ya andu, na makiria muno uthamaki waku uke na wihande abaturi ona kuria athikiriria maitu mari. Twagucokeria ngatho na macio nimo turahoya tugwitikitie
thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo ithuothe tuge amen. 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 Mũkĩrathimo mũno twĩ gũkũ na kawaida nĩ tũkũgoca Mwathani, koguo aikorwo wĩna kĩrigĩrĩrio gĩothe no tũkũrie ũngĩrotuĩka wa kwĩbe kavinda rĩu na nĩgetha o ta mũtugo witũ twambararie Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twĩna andũ meingĩ aba nĩ tũgũkĩgweta tũkĩrĩkia na nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩthathaia Mwathani na nyĩmbo cia mabuku kana nĩcio ciĩtagwo hymns na mũgĩtuĩke makũrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Brown, wiki yaku ĩkoretwo atĩa? Wiki ĩkoretwo ĩ njega. Nĩ ũragĩcokeria Ngai ngatho mũno kwanja kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte mũthenya wa Monday. Kĩrĩa wiki thiru Monday. Nĩ tene. Ngai nĩ agwĩkĩte magegania. Nĩ anjĩkĩte magegania. Tũrakĩmũcokeria ngatho. Rĩu tigĩtwo ũgĩtũtongorie tũmũgoce na twĩna mũgeni egwĩtwo Francis Jamba. Kwero atĩa aria kĩembu banini bai? Kwega mũno. Kwega mũno. Mũndũ ugaga atĩa wĩ mwaro? Nĩ mwaro biũ. Wĩ mwaro biũ. Twĩna gĩkeno mũthenya wa mũthĩ nĩ gũkorwo nawe. Wĩtagwo Mr. Francis Mũthikĩrĩria, nĩ mũgeni witũ, nĩ wa kuma kũrĩa Embu Manyata, teguo? Manyata. Full Gospel Church. Ũngĩra andũ ma Manyata atĩa na ma Embu etrach? Mathi na mbere na gũtwĩrorera. Kavinda nĩ gaka. Anĩrĩra makũigwe. Kavinda nĩ gaka. Kavinda nĩ gaka. Nĩ tũragĩcokeria Ngai ngatho mũndũ wa Embu, ũmũthĩ ndũgĩtigĩtwo thutha, twĩna ũmwe wanyu tũgũkorwo tũgĩthathaia Mwathani twĩ hamwe. Francis, Mwathani akũrathime na kũhe hinya. Amen. Brown, kavinda nĩ gaka. Kavinda nĩ gaka. Kavinda nĩ gaka. Muga kavinda nĩ gaka. Kavinda nĩ gaka. Amen. Nĩgũkũrũmĩrĩra we ũnjũĩ mũno, owe ũĩ ũru wakwa, watũma wega makwa. Nĩgũkwenda mũno we wanyendire iteũĩ, ũkĩnyenda ũkĩngwĩra nĩwe ngũrũmĩrĩra. Nĩgũkũrũmĩrĩra owe ũnjũĩ mũno, owe ũĩ ũru wakwa, watama wega makwa. Nĩgũkwenda mũno we wanyendire iteũĩ, ũkĩnyenda ũkĩngwĩra nĩwe ngũrũmĩrĩra. Nĩwe ngũrũmĩrĩra, owe mũnene wa ita, owe Ngai ũtahotagwo, nĩwe ngũrũmĩrĩra. Nĩwe ngũrũmĩrĩra, owe mũnene wa ita, owe Ngai ũtahotagwo, nĩwe ngũrũmĩrĩra. Ngai ũngĩtajwo kũrũmĩrĩra Ngai, we wĩna hinya wothe na ũhoti wothe, rĩtwa rĩaku rĩroneneha na rĩtũgĩre makĩria mũno. Warutire Danieli irima rĩa mĩrũthi, ũgĩtũma nyamũ tondua nĩgũtika mũnine. Watongoririe Musa mbare ya Isiraeli, ũkĩmaruta ũkombo-inĩ tondũ we nĩwe Ngai. Warutire Danieli irima rĩa mĩrũthi, ũgĩtuma nyamũ tondua nĩgũtika mũnine. Watongoririe Musa mbare ya Isiraeli, ũkĩmaruta ũkombo-inĩ tondũ we nĩwe Ngai. Nĩwe
hotago iwe kurubirira Jesu wihuri tumehinya gai Onakana kuoshiao todo ewe kehoti ishati yakamisheki bena abedinego onanirio hoti waku bere abodamaki wakegiria nedebe onakana kuoshiao todo ewe kehoti newe koromberera owe monene waita owe kayota hotago ewe koromberera Jesu ututeithie kwihoka Ngai makiria gwetagirira na ukurumagirira Ngai tondu nginya ciaku ni cia we utaconorithagia uria wothe akwihokete uroneneha urotũgĩra Ngai utiri uhana tai hayukuona rwara rwariare nenema indo ciake igĩthira ona ciana igĩthira akĩnyũrũrio mũno ona kĩmenwo nĩ andũ ĩkĩrwo gũtiganĩire tondũ we nĩwe Ngai hayubu arwara ndwari indo ciake igĩthira ona ciana igĩthira akĩnyũrũrio mũno ona kĩmenwo nĩ andũ ĩndĩ ndwamũtiganĩire tondũ we nĩwe Ngai nĩwe kũrũmĩrĩra owe mũnene wa ita owe Ngai ũtahotaga nĩwe kũrũmĩrĩra owe mũnene wa ita owe Ngai ũtahotagwo nĩwe kũrũmĩrĩra Jesu nĩwe kũrũmĩrĩra owe mũnene wa ita owe Ngai ũtahotagwo nĩwe kũrũmĩrĩra manena na korewe towe wina hinya we onanie
Hoka
wakinya guo ni urume tuterumireire mpiti turumireire muruthi wa kabila ya Juda. Goderia, Goderia,
Egwatia imata
gũcoka gwĩgwatia imata wa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani e hakuhĩ gũka matawa nĩ magwate gwĩgwatia imata wa manyu mũrĩ na wendo mũnene tondũ Mwathani e hakuhĩ gũka matawa nĩ magwate Jugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio ona mogwati mangĩũka ndagatũrekereria Jugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio ona mogwati mangĩũka ndagatũrekereria mũrĩ na wendo mũnene Mwathani e hakuhĩ gũka matawa nĩ magwate gwĩgwatia imata wa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani e hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio nawe tekio nacio cia gũtoria tũcitũ twathĩkano tũrathimo twaga kũgĩa na nganja ciĩko ciawe tekio nacio cia gũtoria tũcitũ twathĩkano tũrathimo twaga kũgĩa na nganja mũrĩ na wendo mũnene Mwathani e hakuhĩ gũka matawa nĩ magwate gwĩgwatia imata wa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani e hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio Nĩndakũhoya ũrekie mũraika gĩkinya
Tigero Watirio chabo kereto akukai Watirio chaba okerete waku Watirio robe okerete waku Jagete kuoya Nikumenya wega Nendo mireire Jabere orobe Ona magyoka Mega kana moru Kanyita mega Kantoria maoru Inage maru Kaiga newega Hallelujah. Dakinya kou Dakorire aida Danieke tueka Oro mwewa Dakora duri Getueka moduri Dakora shiana Getueka mwana Kono shiono Teke duma Getoewega Siweke waku Oshone wega Waoria moru Atitoka waku Atidokie waku Okenyanya muhaka Oria ligiche Gwaku mosie Ogeshoka Okenyanya wabo Oria toraga Nokaite yaku Ewadika Ekojitaka oru Todo igire Weki oru ore Oshone mwana Waoria moru Uroge tororo Akinya modia Gejoewega Nakakena mono Maidori bakwa Pangelorera Oria deliro Ninikeonera Ile canero Shode nikahigia Zareide agua Shode iperoke Yeah Hallelujah Enigo tiri oshaba Okerete waku Gutiri orobe Okerete waku Jagete kuoya Nikumenya wega Neno mireire Jabere orobe Ona magyoka Mega kana moru Kanyita mega Katoria maoru Yunage maru Koiga newega Tirio shaba Okerete waku Tirio robe Okerete waku Jagete kuoya Nikumenya wega Neno mireire Jabere orobe Ona magyoka Mega kana moru Kanyita mega Katoria maoru Yunage maru Koiga newega Tirio shaba Okerete waku Tirio robe Okerete waku Jagete kuoya
nyaga wega negoro sitwaria beru tego shaga na makanitha mao wirigiriro waono guthie matuine mwathi foria wathiro ni mwathani nyaga wega negoro sitwaria thiku matego shaga na makanitha mao wirigiriro waono guthie matuine Yoha mwathani utonye ngoro yakwa thĩinĩ eruta wĩra ndinage rwĩmbo rũng'enu kũrĩ na thĩna gĩkeno kana gũtarĩ ndirikanage mwathani ũrĩ thĩinĩ wakwa Quero
Te quiere, viene,
muoyo theruka thĩinĩ wakwa nginya tene na tene. Jesu ndakwamũkĩra we gĩthima kĩa muoyo theruka thĩinĩ wakwa nginya tene na tene. Jesu we ũnyendete nĩngũrĩra harĩwe rĩrĩa mbara ĩnene nowe wa kũhonokia. Ithabaru-inĩ ciaku niĩ mũndũ mũthĩni honokia Ngai wakwa gitĩra muoyo wakwa. Linet Mugo twamũgeithia mwĩna Millicent. Haleluya. Jesu we ũnyendete nĩngũrĩra harĩwe rĩrĩa mbara ĩnene nowe wa kũhonokia. Ithabaru-inĩ ciaku niĩ mũndũ mũthĩni honokia Ngai wakwa gitĩra muoyo wakwa. Ithabaru-inĩ ciaku niĩ mũndũ mũthĩni honokia Ngai wakwa gitĩra muoyo wakwa. Ithabaru-inĩ ciaku niĩ mũndũ mũthĩni honokia Ngai wakwa gitĩra muoyo wakwa. Ithabaru-inĩ ciaku Jesu niĩ mũndũ mũthĩni honokia Ngai wakwa gitĩra muoyo wakwa. Hallelujah. Amen. Amen. Tũracokeria Ngai ngatho mũno. Tũracokeria Ngai ngatho mũno mũno mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani nĩ agĩkoretwo mwĩhokeku biũ na nĩ akoretwo mwena witũ. Maandĩko maugaga atĩ mũtigatangĩke atĩ ona korwo mĩthabibũ no yage maciaro na ciugo cianyu ciage tũcaũ mũtigetange, kwĩna mwĩhoko. Kana apewe sifa. Na rĩu twĩna mwĩhoko wa kuona rũciũ tondũ Mwathani nĩ atũhithĩte mbaru-inĩ citũ. Tũgagũkenera mũno mũthikĩrĩria witũ mũthenya wa ũmũthĩ na tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtua itua rĩa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ ũkiuma mũthenya wa kũinĩra Mwathani na nyĩmbo cia mabuku na nyĩmbo ici icama. Nyĩmbo ici kwanja rĩ, nyĩmbo ici nĩ ikwenda icererio kamũthenya nĩ irurumukagia ngoro cia andũ mũno. Tũikare kanyeki-inĩ andũ moke matikarũgarũge meikare gũkũ kũiyũre nginya kũrĩa mũkĩro wa barabara tumathondekere bandu ni moke tuine nyimbo ici Ngai mathuthire ngoro cia marahũre ma roho na nginya tũcũcũ tũretwe othe na tũguka ona nginya mainithie meine gũkũ biũ. Tũracokeria Ngai ngatho. Reke tũthome imenyithia iria ũkoretwo ũgĩtwandĩkĩra gũkũ. Ti imenyithia nĩ comments. Ciĩtagwo atĩ comments ciĩtagwo atĩ mahota gwĩciria arauga imenyithia cia ikuũ. Gũtĩ mũndũ arakua no tũragire ngoma na akua tũkamũmenyithia bakuhĩ ndegũtũra muoyo nĩagĩikio. Maandĩko mugaga gĩikio kĩrima kĩa mwaki rũĩ rwa mwaki. Apostle Elias Kariuki mũrata wakwa ngwendete mũno. Njamba ĩno nĩndĩmĩendete ĩtiagaga mĩtambo-inĩ every Monday arauga we are tuned na agatwĩra tũthombe 1 Corinthians chapter 2 verse 9. 1 Corinthians chapter 2 verse 9 akauga atĩrĩrĩ be your portion. Tareke tũmathomere ona tũtĩrĩga kũmathomera rĩandĩko. Corinthians chapter 2 verse 9. 1 Corinthians chapter 2 verse 9. Na rĩu tondũ twĩkire ya gĩkũyũ rĩ atĩ na akauga no athoma taure but as it is written, otorĩa kwandĩkĩtwo eye has not
seen, gutire maitho, maitho monete kana ritho rionete nor ear heard, ona gukutu gukigua nor have entered into the heart of man, ona gutena nor have entered into the heart of man. Simply ona gutika undu kari gatonya ngoro-ini ya the mundu things which God has prepared for those who love him. maundu aria mwathani atwiriire ni aria matari mono na Maundu maitho matari mono, maundu matari maiguo, maundu matari matonya ngoro-ini cia andu nimo Ngai atwigiire na ruru koragwo rwi rwimbo rwa himu kwanja maundu matari mono, maundu matari maiguo, maundu matari matonya ngoro-ini cia andu nimo Ngai eririe andu othe, nimo Ngai aigeire andu othe, nimo Ngai aigeire andu othe mamwetagirira. Tukaroina kau ni kega ni tugakiina ni ruau Charles King'ori ni tugakiina. Apostle Elias Kariuki ni twagucokeria ngatho muno na ndirakwirire o nginya micuki othe yuke aba ndiri ndiratigana nawe mundu egwitwo Mwai Kadu. Mwai Kadu enja cia itoka cia Kenya ni tuthikagiririo by the way turathikiririo nginya kundu gwitwa Australia na tu Australia ndina mundu kwina andu matuthikiriria kuria mwena wa Germany no gakiugaga uguo kaingi US ikuria kundu then kai kundu kwingi mwathani nginya Keni nginya kundu gwitwo Busia nja wa Kenya maju uria gwitagwo diaspora. Kuna mundu ekuragia diaspora ni kuga ati andu magicokia maundu uria mekwenda no tugiuka mitambo-ini tugakimutariria nigetha ndukagwage tu othe. Mwai Kadu kuga ndani mapema zaidi na tunakushukuru sana Kadu. Cynthia Wambui kuga tuned, Mwangi Munene kuga tuned, Ruth Maruti okuga tuned, Big Sam Production okuga tuned in. No maracera gwa Samu gwa Samu kwa jamaa utu ndirona magirite muno gutire ngui kuu ni kwega. Na mundu egwitwa Gitau Ibrahim akuga tuned. Femina twinake online na on site akuga ready to be blessed. Wycliffe Kibara happy birthday in advance. Kamwana gaka ni gagukora gikongwira birthday yao na gagukora na rally ya gukongwira birthday. Orimo turatigire orimo ne turatigire wakothiaga ati gukongwira birthday na njobi na kuya ate swimo ukage omutembukire ne nguo ubana matoro ati uma gukongwira birthday. Kamundu gaka ni kamenyete thiri bibwe yange kamikongwira kanitha neno karamikongwira kanitha ri korovaria GCI Kutus Grace Chapel International kuria kwa Pastor Anthony Maina waria Kutus mundu wikirinyaga ngwiciria ni mweri 25 if I'm not wrong mweri 25 musemanie kuu andu mothe muri korwo na Bishop Bundi JB ni wari korwo akiratha kuu mugakithi mukungwire mukungwire guciarwa kwa njambe no njega igwitwo Wycliffe Kibara. Ngai akurathime Wycliffe nguru wira yanyu ya evangelistic team mothe o matumire kariki gaka ni turenda kumona. Kwina mundu areto Beatrice Wakio eruga tuned from United KM United UK ne United Kagumo. Beatrice Kagumo ngeithiria Pastor Macharia na andu ma Kagumo Full Gospel Church ni magitwirораgira cio namo ni tumwendete muno. Wakio no keithia ciari maku bio mere tumendete muno akoragwo ekuria mitambo-ini niwe anyitagirira varia gitongari gitonge vega mbitu ndukiigwe una kiba twina gitonga guku na ni jamba ya hinya undu ucio angiriganira ri maundu magithuka ni ungimenya kuria okuinukira etagwo gitonga Richman gitonga ngirotonga tangai. Christine Shiro oruga more grace great people. Mwai okuga ni hau riu ndiwe ni hau okugaga no ni ho. Charles Mugoni njamba nyendete kuma kia muthambe. Charles wewe menyerere. Charles aruga tuned in. Jose Maina awesome tuned in from Kasarani. Wow, this is wonderful. Na mundu ucio no wega tugakiuga mundu ucio ni nyonaga ndaga muno ni murata wakwa muno Jose Maina na ni muini by the way na ndugituretere Jose muthenya Jose ni muini na nyimbo njega muno ona ungi mwahuti hau ni mukurathi mutamaka ithuĩ nĩ tũkenagĩrĩra kwambarario kwa mbeũ njĩthĩ makĩgoca mwathani onawe watwandĩkĩra rwĩmbo rũrĩa rũinĩte no tũkwĩra na nĩ ũndũ wa kũgegania ũguo mũinaga na Ann ũguo mainaga na mũtumia wake andũ acio Mr. Kevin nĩ mabatie moke aba mũthenya ũmwe
Jose onyone kando niyo jitagwo Kamara oya namba yakwa ni 079 stika njokere 0700 938 na nonde thome na Gikuyu hatire mugwanja hatire kenda ithatu inyanya we ni wa mutukania we kenda imwe tiatire we ni kibogo mugwanja ni kibogo ti hatire riu akimwira hatire mugwanja gukiandika ki ati hatire mugwanja haya kibogo mugwanja kibogo kenda ithatu inyanya inya kenda imwe warie nani na nigetha tukimenya bara tugugufixio na woriruke guku gitao Ibrahim. That's what we are talking about. God bless you all. Ni mwathiriro kirathimo yungata cia Ngai mukirathimo mugoda Muganda Fidel, following guys, more grace friends. Fidel, tunakupenda sana ukiwa pale United UK United Kagio, na ni vizuri uendelee kutufuata na kutusikiza. Huyu jamani wa kutoka Western na anasikia Kikuyu. Sicheze na yeye. Fidel, siku moja tutakuleta hapa. Mungu akubariki sana na ulete Kagio. Mwambie akina Frida na akina Rose au wapendwa wote wa present worship wasikize hizi nyimbo za kitambo tunawataka. Charles Murioki Oruga Kasarani well represented, tuned in. Caroline Kenywa okakania mwaki. Cynthia wa boy okuga ihiga ria tene ugacokoga kania tumwaki. Jose Hope Modie twendere hivyo tugukinyira bau nginya riria ogoka Jose nginya riria ogoka na nginya riria mwathani agoka we tutigagucamira nginya riria ogoka ona watira tugukinyira bau. Euphrates Kadhango Euphrates mwathani akurathime. Mungu akubariki sana. Huyu ako mbere na anatusikiza from mbere. Florence Wanjiko, powerful worship here, God bless you. Sijui huyu ni Florence yupi, sijui ama ni Florence rafiki yangu. Ni rafiki yetu. Ni rafiki yetu. Kiona mtu, kila mtu huyo ni rafiki yangu lazima awe. Oruga tuned, oruga powerful worship here, God bless you. Bernard Kialie okuga ndani, hata sisi tuko ndani kabisa na tunashukuru Mungu. Femino okuga kwa ground, mambo ni moto. Linet Mogo okuga wow, powerful, more grace and blessed. Ngai akurathime no gekeithie njambe we gwito Vincent no mere etwiroragire. Jose Meina official hapo sasa ya nindathomewe ya mundu egwito Jose Gitau Ibrahim. That's the spirit. Francis Thogori is a wonderful guy. No uramegira pesa Francis. This is powerful and great. Be blessed and be increased in northern part of the capital, and I'm getting blessed. Barikiweni sana. Tutabarikiwa mpaka ushangae. Tutabarikiwa mpaka ushangae. Manita, Mungu akubariki sana. Mwangi Munene already soaked in the spirit, very powerful. Ngagishokeria Ngai ngatho. Dikana kukiri na andu mangi. Hari na mundu egwitwo Boni makauga you guys are amazing. More grace. Say hi to Brayo. Brayo Boni. Ni Brown na Kamara and the rest. Wow. Boni ni mundu mwega ni wakuria Kirugoya. One Boni the keyboardist. Ni Boni eho muraihu athakaga keyboard. Ai Boni. Mwathani ndagikurathime ni gututhikiriria. Na bado mwena wa Facebook tutumo kuo Kamara. Tathoma Facebook. Jose Meina oruga maundu matari mono na meitho aya. Frida Freddy Sky blessing following the show is on fire. Jose Meina official. Okay. Boni M Kirinyaga twithiini. Jose Mureithi op leo mumefanya ile kitu shetani amerambwa. Kimemramba anachopigana nacho hakijui. Hiki kinamramba mpaka hakuna. Mwena wa Facebook nturona mundu gwitwo Ndome Brian niturona twinake guku mena mitambo-ini ona makiria site arauga gatuhe verse Colossians chapter number 3 verse 16b arauga admonishing one another in psalms and hymns and spiritual songs, singing with grace in our hearts unto the Lord. Afakauga my heart is nourished and edified this evening. Long live as he prays. Amen. Anturacokeria Ngai ngatho ucio ni muthungu muiru. Na ni mundu mwega, ni mundu murathime we. Tukona mundu egwitwo David Davis Miles akauga I'm loving thee so good. David ni David athire ku. We David okuri ori umenya tutiragucamira. Kigoco giki kiroka ni turi korwo na David Miles.
wibange umenye uria gwika twa ni wiki tiga ino iroka iri engi waigua wero maita maigana Debi ndagwita maita maigana gata maita mau kenda umenye uria gwika Eh, na tukwa- moke na wife kana ni atia ndiu kana aikorwo ni uribota guka na wife moke nake Debi tuko na mundu agwitwo Joy. Zipi Muthoni na Peter the bassist ni moke tuko na mundu agwitwo Zipi Muthoni akauga I'm loving it na agacoka agatwikirira mwaki tuko na Samuel Muranga ni mundu uria wa kuria Big Sam Production akauga moto sana na agekira in capital letters tuko na Femina Mwangi arauga ready to be blessed amen na mundu agwitwo Elias Kariuki ucio ni akugite ke tuthomio ringi ndagagike atia eto arauga men of power go for behold your expectation in Jesus name na by the way ni marara unchire band Eh. ya rwimbo ira igwitwo atia ireto Christ Ambassadors marambera unchaga Muranga muthenya wira au tusidukie horo munene muno twi bamwe tutungatire Ngai nginya ngomage wira nginya eke kamia nguku tutira musambira ni eke biu na we ngoma tinywe ndirorota eke ni ngoma turorota tukamwira na by the way tukuriganirwo mani muthi twina mundu agwitwo Francis Gitonga tukigeithie Jesu yo ringi ma kuma kuria mwena wa Embu Manyata kethi andu kwerwo atia vai ndina thina mbuite muno ugwite buru biu ndukire athikiriria ma Embu kaundu andu a Embu mathi na mbere na kurumirira mubango uyu wa As Praise ni mubango mwega wa youth kanda mbithi kanda mbithi iria irenda kugoca mwathani ni kanda mbithi na nginya andu atumia aria makuru na nginya aria akuru othe imagatwiruragira kaingi na tuthie na mbere kuva Embu buruburu ni manje atendwe buruburu ni manje buruburu ni manje hau no atucenga Embu turienge buruburu ni manje yani manyuaga rithathi ta mai ni tugakwira muthenya ucio ungi ni twarikia tukiugire muthikiriria uhoro tugikwendete muno piu tukwendete ndakwendithiria wiki yaku ikorwo injega igie na thayo nginya kwage maandamano ugie na thayo piu ngoma kurora ogu akeiguru akieba atakomete thibitari ndugatigane nake ungirora thimo utonge ta Ngai ungirora thimo ngoma akome thibitari na by the way ni kuma na andu mauma site no wega tuma recognize mundu agwitwo Emma tuhe na kaundu aratubangira ona gutwira itukona mundu ni aingi by the way twina Dome Brian twina Femina andu aria memena mitambo mundu ta Asman twina Dalmas tago Dalmas twina Peterson ono cio twinake ona cio twinake na twina mundu agwitwo Ruth ni akoragwo agicora twina Freddy Mungu akubariki jina yako inapoteanga sana na twina mundu agwitwo Ruth ni mucori by the way Ruth acoraga andu ndacoraga andu mocio ucio ri ni mwaki Ngai amurathime muno tukiuma mitambo-ini na Francis tukiuma na Brown Maina wa gacoka kanderia njeru muno piu ni etumurikiire guku ungiriganirwo ri twaitania ona ni ndikiuma okuo ndina tira umuthi akiuga ona ni arama ni kindu kimwe ona uyu twiyeri aba uyu mauma kuo ona ni nyuma okuo aya twina mundu egwitwa Elda muthuri tutiite muno egwitwo David umuthi egwikarite bench muthuri uria wonaga anyitiriire ithuĩ muno muthuri ungiretwo buthi aba ni ugukamurwa kari rucio riu security ni tight twina muthuri ungi wa binya muno njamba itumagirwo ni Ngai egwitwo Simon Ngai akurathime muno baba na tukameraga ati angimubatara handu ri angiandika comment section ini ri ni tukuona wandike we mundu uria ukwenda aba na te kwenda kuria ureciria aca we tiku twina kanda ingi iria njiguaga niyo mutungu muno
inyitĩrĩire ngurubu ĩ ĩgwĩtwo Ken the drama Ken Kĩirũ wa kũhũra marebe. ĩni Ken, Ngai ndagĩkũrathime mũno. Amen. No tonge ta Ngai. Twĩna Musa kijana wangu. na nĩ tũkwenda ariaria gĩikamba haha onake Waciatea twĩna mũndũ ũgwĩtwo Kevin harĩa nĩwe akorwo anyitĩire lead guitar na makĩria niwe na kĩoneki gĩkĩ nĩwe arĩirio nĩ Ngai ĩni na tũrakĩgoca Ngai mwĩroreri nĩ ũndũ waku. Tũgagĩcemania haha mũthenya wa mwambĩrĩrio wiki njũku haha tabarĩra-inĩ ĩno ya As Praise tũkĩgoca Mwathani, na nĩ wega ũgaciaga kaingĩ na kaingĩ. Ngai arogũikaria, aratũma riũa rĩa wega rĩkwarĩre. Rathimoi mũno. Shalom. Amen.